Ishogone tha mwega tigaria ndagika 23 mothe muthenya wa gatatu na ni mweri kenda mweri-ini wa kana maya nimo me gatheti-ini rucini. Gatheti ya Taifa leo ni yandikite maundu maingi muno no muthenya wa umuthi maya ni mamwe ma maria ihete warie. Ninamuunga Justin Muturi mkono. William Ruto amepungukiwa na maadili. Rais William Ruto amrejeshe Belio Kipsang kiti cha katibu wa wizara ya elimu. Ruto ajitakase kuhusiana na madai mazito dhidi yake. Kuvuruga ibada makanisani ni kualika laana kwa nchi, tujihadhari zaidi. Polisi watende haki bila kuwa na miegemeo ya kisiasa. Sakaja lawamani kwa kutelekeza majukumu jijini Nairobi. Polisi watatu wa akiba wauawa na majangili Meru. Mama na wanawe kotini kwa kufukua mwili wa baba yao Uasin Gishu. Vibarua wa kike walia visa vya ubakaji na uvamizi kaunti ya Lamu. Mwekezaji apata pigo, koti ikitupa ombi lake la madai Mombasa. Wamiliki wa majengo wapewa siku 90 kuyang'arisha kwa rangi. Askari wa akiba walalama kusahauliwa licha ya kujitolea mhanga. Granton Samboja na gavana Mwadime waafikiana sasa kuweka tofauti zao kando Taita Taveta. Vurugu baada ya mwanachuo kushambuliwa. Muturi sasa alia kupokonywa walinzi wake wawili. Shughuli za mahakama kulemazwa, mgao wa bajeti ukipunguzwa. Serikali kupinga uamuzi kusitisha uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa KAA. Polisi wa akiba 175 kupiga jeki vita dhidi ya majangili kaunti ya Samburu. Majina 6 yapenyezwa kuhojiwa katika IEBC. No horosio niguo wandikitwo warie gatheti ino ukandikwo IEBC maswali tele. Maswali yameanza kuibuka kuhusu uadilifu na uhalali wa mchakato unaoendelea wa uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Hii ni baada ya kubainika kuwa majina ya watu 6 yalipenyezwa kwenye orodha ya watu 105 wanaosailiwa kujaza nafasi 6 za makamishna wa tume hiyo. Dukuduku ya majina 6 mapya yajumuishwa katika orodha. Jopo la chuja zaidi ya 105 kwa nafasi 6 tu kwa kuongeza muda kiujanja. Haya, maleme gatheti-ini ria ndĩ nacio na ndĩna gatheti ithatu rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũrĩa marĩa mahetwo ũritũ ka mbere ka gatheti ici. Gatheti ya The Standard, State House Rogs, kana aya nĩ aregenyũki kũrĩa thĩngĩra-inĩ wa iregi. Rog nĩ andũ matakĩrĩ arũngĩrĩru mũno, nĩtaguo gatheti-inĩ roiga. Na andũ arĩa mahũrĩtwo mbica haha hena mũndũ wĩtagwo Itumbi na no harĩ na mũndũ wĩtagwo Farouk Kibet. Na gatheti ĩno roiga atĩ ũyũ Itumbi nĩwe chief propagandist, kana no ũkoragwo mũtheremia mũnene wa maheni na propaganda cia gĩthirikari. No nake Farouk Gachagua nĩaratwĩrĩte atĩ nĩ mũndũ wĩ hinya mũno na nĩ mũndũ hana tarĩ co-president. Gatheti ĩno nĩĩratarĩria andũ aya arĩa maratuĩka mena hinya mũnene wa gĩthirikari nĩ andũ matũraga me hakuhĩ mũno na president, nĩ andũ makĩrĩ na uge munene wa gĩthirikari, atĩ nginya ministers nĩ monaga andũ aya makainaina tathara. Nego kanega gũtarĩria maũndũ tore maratario nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation, piles of 6 names added to IEBC shortlist. Atĩ kwĩna marĩtwa merũ mongereirwo thĩinĩ wa andũ arĩa matabatiĩ gũkorwo magĩka interviews cia kamĩtĩ ya ithurano, kamĩtĩ ya IEBC. Maya nĩ marĩtwa matararĩ ho, no rĩmwe marĩtwa maya gũtekũmenyekana wega kũrĩa maroimire maracoka gũtuĩka nĩ mongereirwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩrĩire nganja wĩigĩrĩrĩki kana hihi tuge ũkinyanĩru wa mũtaratara ũyũ wa kwamũra commissioners na atongoria a kamĩtĩ ĩno ya ithurano. Ũririkane mũng'ethanĩro nĩ makoretwo magĩkaya na makoiga kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere gwĩkwo nĩ mwena wa gĩthirikari, na maũndũ maya nĩ maronania hena mũbango wa gũkanaiya kana gũthoga ithurano cia mwaka wa 2027. Kamĩtĩ ya ithurano nĩyo kamĩtĩ ya bata mũno guoka nĩ maũndũ megiĩ ũtabania wa gĩthurano. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩroka gwĩkĩrĩra nganja kana hihi gwĩkĩrĩra hinya maũndũ marĩa makoretwo makĩgwetwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Gatheti ya People Daily, gatheti nĩroiga new dose of reforms in Ruto SHA, kana thirikari ya President William Ruto thutha wa thinĩkĩrĩrio cia mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩteta
muno ni undu wa maundu megie SHA muingi ni ukoretwo kiuga he maundu matarathi wega thiini wa mutaratara uyu wa ugima wa mwiri na kuratwika ati thirikari thutha wa guthinikirerio muno ni yugite ati yahota gukorwo na mogaruruku mangi meru thiini wa mutaratara uyu wa SHA no kiuria ni kana ona maundu maya makorwo ni meguthingatwo hihi ka mutaratara uyu ni ugukinyanira tondu ti rimwe twanakorwo tukirwo riu maundu ni mega thiini wa mutaratara uyu no ningi gugagicoka kugia na mathina meru macio nimo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kũrĩa State House kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ũririkane ĩno nĩ nyũmba ya gũtĩĩka mũno atĩ nĩ gũkoragwo na arĩa ngathĩti ĩno ĩreta shadow figures. Shadow nĩ kuga atĩ andũ mĩgendere yao ĩhana tarĩ nduma. Ũyũ nĩ mũndũ wĩkaga maũndũ na kũu thutha-inĩ ahithanĩtie, no ngathĩti ĩno ĩroiga aya nĩ andũ makoragwo mena hinya mũingĩ mũno. Andũ aya erĩ ngathĩti-inĩ ĩno nĩ Farouk Kibet ũndũ ũmwe na Dennis Itumbi. Farouk nĩ PA wa President William Ruto, Itumbi nake ngathĩti-inĩ ĩroiga atĩ nĩ eragwo nĩwe mũnene wa Presidential Special Project, no wĩra wake hasa ti ũcio, atĩ wĩra wake nĩ ũtheremia wa propaganda na maheni marĩa marendwo makorwo magĩtambio nĩ thirikari. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ andũ aya erĩ mena hinya mũingĩ mũno, atĩ ona nĩ tao makoretwo magĩtwarithia bũrũri wa Kenya na mbere. Arĩa maroiga ũguo nĩ andũ me thĩinĩ mũno, koguo aya nĩ andũ matangĩrigwo, no andũ aya matingĩenda kũgwetwo tondũ mangĩkĩmenyeka nĩ marĩtie ndeto ta ici, aya nĩ andũ mangĩgĩcoka gũkĩrĩrwo. Ndeto ici nĩ ihana kairekera mũkonde mĩario ĩrĩa ĩrarĩtio nĩ ũrĩa warĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũrarĩtie TV-inĩ ya KTN kiumia gĩkĩ, na Gachagua nĩ oigĩte atĩ nginya ministers na mũnene wa borithi atĩ nĩ monaga Farouk Kibet makainaina oro ũguo ta thara wĩ rũhuho-inĩ. Andũ amwe aru na president managweta kaũndũ gaka mũingĩ-inĩ, no hĩndĩ ĩyo aru na president maragia tarĩ itherũ, no maya maũndũ mothe magathiĩ maingĩranĩte. Andũ aya na president makĩria tarĩ itherũ manoiga ũrĩa Farouk amatitimũranaga, no ngathĩti ĩno ĩroiga ti itherũ. Ũguo nĩguo gũikaire ministers othe kũratuĩka nginya aya erũ maramũrirwo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Aya nĩ andũ monaga Kibet magethuna na magacoka gwĩkũnja ta mũkwa mũhĩu. Mona Farouk nĩ mamenyaga ũcio nĩ mwaki wa thitima, nĩ mamenyaga ũyũ ti mũndũ wa gũthaka nake, koguo ministers ona nĩ metagwo nĩ Farouk magacoka gũtuĩka nĩ megũteng'era. No Gachagua nĩ aroiga we ndangĩtĩkĩra gũikaikio oro ũguo na nĩ aregire gũikaikio oro ũguo. Na andũ arĩa moĩ Gachagua wega nĩ maroiga nĩma Gachagua nĩ mũndũ ũtangĩtĩkĩra gũikaikio. Ũngĩthiĩ wĩcirĩtie gũikaikia Gachagua nĩ mũgũtwarana wega, tondũ Gachagua ndekũrĩa ciugo na nĩ egũkwĩra ũthiĩ biũ na nĩ egũcoka kwĩrũgamia na arũgame na magũrũ make. No ngathĩti ĩno ĩroiga o tiga Gachagua nĩ kũratuĩka gũtirĩ minister kana obitha ũngĩ wa gĩthirikari wanageria kwĩra Farouk atĩ we ndegũikaikio, arĩa angĩ othe maikaikagio na magacoka gwathika ta twana twa rũkenge. Gachagua akĩaria na ceceni ya KTN nĩ aroigĩte bũrũri ũyũ ũrathwo nĩ Farouk, na akoiga Farouk nĩ ta co-president wa bũrũri ũyũ, na aroiga atĩ Itumbi nake nĩwe mũtheremia wa maheni na propaganda ciothe cia President William Ruto. Ona Gachagua nĩ aroigĩte atĩ Itumbi nĩwe wĩraga ministers ũrĩa mekuga, na atĩ gũkinyĩte handũ atĩ nginya nene a honge cia ũgitĩri onao nĩ kwĩrwo meragwo ũrĩa mekuga nĩ Itumbi, na Itumbi nĩ ekũmeraga ona ũrĩa mekuga na mekuga maũndũ macio amera akamera makamoiga-rĩ. Gachagua nĩ kũratuĩka atĩ we nĩ arĩte Itumbi ndakenda kũrĩona, na oho kũratuĩka atĩ we nĩ acokete kuga ndangĩtĩkĩra kana ndangĩũmĩrĩria abithaa anini matoĩkaine kũrĩa moimĩte macoke gũtuĩka atĩ nĩ megũka kũmwatha. Gachagua nĩ gũtuĩkaga atĩ we nĩ oigaga maingĩ mũnene wake nĩ President William Ruto na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ aregete gũkorwo agĩtindatindĩkwo na gwathwo na gũkũmwo nĩ abithaa a ngathĩ cia thĩ ta ũyũ ũretwo Kibet no ũyũ ũngĩ ũretwo Itumbi. Aya andũ amwe kũratuĩka nĩ arĩa mendaga gwatha Gachagua one Deputy President wa bũrũri wa Kenya, na andũ aya kũratuĩka nĩ ũndũ wa kuona Gachagua nĩ arũgamĩtie nĩ mang'ũrĩkaga mũno, tondũ nĩ marigagwo ararega kũmathĩkĩra atĩa o hĩndĩ ĩrĩa mainamagĩrĩrwo na magacoka gwathĩkĩrwo nginya nĩ anene a honge cia ũgitĩri. Nĩ gũtuĩkaga atĩ ti rĩmwe kana merĩ andũ aya manathiĩ makĩenda kwenderia Gachagua guoya, no hĩndĩ ciothe nĩ makoraga mũndũrũme ũtaretigĩra na mũndũrũme ũtaragũra guoya, na Gachagua agacoka gũtitimũrana nao hau maitho-inĩ. Gachagua nĩ andũ arĩa moigaga atĩ wotukũ ũcokagĩrio harĩa wagĩũkĩra. Nĩ macokire gũgĩtitimũrana mũno, na nĩho macokire kũmenera Gachagua mũno na magĩcoka gũtuĩka nĩ moimanũ. Gachagua nĩ aroiga atĩ Farouk nĩ ta co-president, gĩkĩ nĩ kĩũndũ ararĩtie hĩndĩ ĩrĩa aracokagia mĩario ya President William Ruto. President William Ruto akĩambia icera rĩake gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩ aroigĩte Gachagua atĩ nĩ mũndũ peti, atĩ tondũ nĩ atũire mbara na andũ a gĩkĩro gĩa thĩ thirikari-inĩ ta PA wake wĩtagwo Farouk Kibet, na atĩ nĩ atũire haranio na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Itumbi. No Gachagua nĩ arahithũranĩtie atĩ maũndũ matũire makĩarĩtio na mũhuhu, na aroiga Farouk ti mũndũ ũcio ũrerwo wathĩ mũno, atĩ nĩ mũndũ wĩ hinya mũnene mũno thirikari-inĩ, hinya ũtũmaga nginya ministers mainaine hakuhĩ mĩbuto ĩmaitĩke hĩndĩ ĩrĩa mona Kibet nĩ ũndũ wa guoya. Gachagua
ona nä araiga atä president aragia na ministers kũhĩtũkĩra Farouk Kibet ũyũ no ũtũmagwo nĩgetha akinyerie ministers ndũmĩrĩri no Gachagua nĩ araugĩte atĩ Farouk maingĩra thirikari-inĩ nĩ ageretie kuoya ũrũgamĩrĩri wothe wa wabici yake na Gachagua atĩ tondũ ndamũĩ wega nĩ acokete kũrekereria Farouk akũrakĩrwo mbũi ya ndayarĩ yake no Gachagua oho nĩ aroiga atĩ nĩ acokire kũmenya atĩ Farouk nĩ ambĩrĩirie gwĩtia mũndũ wothe ũrenda kũmuona mbeca Gachagua aroiga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo acokire gũthiĩ kwĩ president William Ruto na akĩmwĩra ũrĩa Farouk aretia andũ hĩndĩ ĩrĩa marenda gũthiĩ wabici yake mbeca Gachagua nĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩyo president nĩ amwĩrĩte hatirĩ na thĩna angĩkorwo Farouk nĩ arenda gũthondeka o tũbeca tũnini Gachagua aroiga atĩ hĩndĩ ĩyo nake nĩ erĩte president maũndũ merĩ atĩ wa mbere akiuga Farouk ndegwĩkĩra maũndũ macio wabici-inĩ yake akĩmwĩra ndigwĩtĩkĩra maũndũ maya ma gwĩtia mbeca makorwo magĩkĩka wabici-inĩ yakwa na agĩcoka oho akĩra president atĩ niĩ Farouk ndarĩcokaga gũtuĩka nĩ mũndũ wa kũnjetha atĩ no kũratuĩka nĩ erĩte president kuma mũthenya wa ũmũthĩ we njĩraga ũrĩa ũkwenda njĩke we mwene na nĩ ndĩkaga maũndũ marĩa ũkũnjĩra no Farouk ndikanamuone agĩũka kũnjĩra ũrĩa ndĩkaga tondũ niĩ mũnene wakwa ti Farouk Gachagua agathiĩ na mbere gũtũtarĩria na koiga atĩ hĩndĩ ĩyo noguo acokire gũthiĩ gwĩ Farouk ĩmwe kwa ĩmwe na akĩmwĩra oro ũguo na hĩndĩ ĩyo Gachagua amwĩrĩte maũndũ macio atĩ ũreciria nĩ ũgwĩkĩra wabici yakwa ndigwĩtĩkĩra meke gũkũ angĩkorwo president we nĩ akũhete rũtha ũthiĩ ũmekĩre wabici-inĩ yake anga haha nĩho Gachagua macokire kumanĩrwo biũ na Farouk tondũ mbere makĩambĩrĩria thirikari nĩ ũkũririkana Gachagua nĩ agathĩrĩirie Farouk mũno na akiuga ũrĩa arĩ mũndũ mwega na ũrĩa arĩ mũndũ wĩhoti kana wĩna ũmenyo wa wĩra no Gachagua hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ ona tondũ kambĩini yao mainaga makiugaga hawapangwingwi atĩ Farouk nĩwe wamabangaga no gũkorwo kũbangwo gũkũ Gachagua nĩkuo acokire kũmenya ti kũbangwo nĩ kũbangũrwo na haha nĩ kũracoka gũtuĩka no korwo nĩho macokire kumanĩrwo na nĩ gũtuĩkaga Gachagua arega gwathwo nĩ Farouk atĩ ho nĩho macokire kũmenanĩra nake hihi gĩkĩ nokĩo kĩarĩ kĩanjĩrĩria gĩa Gachagua kũmanwo na kũmenana na president William Ruto tondũ Farouk Kibet nĩ mũndũ president William Ruto ehokete na njĩra nene mũno na andũ angĩ thengia wa Gachagua kũratuĩka nĩ marĩtie ndeto ĩno ya Farouk na nĩ makũratuĩka ũyũ nĩ mũndũ mwĩtigĩre mũno na amwe mũno athirĩti a president William Ruto o nĩ moigaga atĩ ti gwĩtigĩra metigĩrĩte Farouk atĩ nĩ gĩtĩo mamũhete nĩ gũtuĩkaga Farouk nginyagia mĩcemanio-inĩ nĩwe ugaga harĩa mũndũ ekũrũgama hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ mũcemanio wa president nĩwe wĩraga mũndũ harĩa arĩrũgama na nĩwe ugaga no kwaria na oho no ugaga hĩndĩ ĩrĩa watua kwaria maũndũ marĩa ũrĩaria Adan Duale hĩndĩ ĩmwe nĩ oigĩte tarĩ njĩra itherũ atĩ Farouk nĩ dictator na atĩ nĩ amagiaga na nĩ agiaga MPs hĩndĩ ĩrĩa marenda gũkinyĩra president William Ruto hĩndĩ ĩyo akĩrĩ deputy president Duale akiuga ndeto ĩno William Ruto arĩ deputy president na oho Duale nĩ oigĩte atĩ Farouk ndarĩ wabici na atĩ akoragwo na gĩkorido kĩraihu na akiuga atĩ ĩno mamĩtaga corridor of power na hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ ĩno corridor yarĩkĩrĩirie wabici-inĩ ya deputy president hĩndĩ ĩyo William Ruto ndĩ nyoro hĩndĩ ĩmwe no ririkana hĩndĩ ĩno ndĩ aragia maũndũ maya arĩ mũthiriti mũnene wa president William Ruto nĩ oigĩte atĩ ona Gachagua deputy president ndangĩahotire kuona president atarĩ na rũtha na atahetwo rũtha rũrũ nĩ Farouk ndĩrĩ hĩndĩ ĩyo ona atekũmenya ũrĩa aratwĩra tondũ aragia tarĩ ũrata igongona-inĩ rĩrĩa athondeketwo nĩ Farouk kwaragia tarĩ itherũ nĩ oigĩte atĩ wabici ya Farouk nĩ wabici ya president ũguo noguo Gachagua aroiga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũndũ ũyũ ũretwo Farouk Kibet nĩ ta president na kana akoiga nĩ ta kwa president kwa ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na maũndũ maya ma Farouk managĩkorwo makĩarĩrĩrio mũingĩ-inĩ mũno ngathĩti ĩno raiga mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ kũimĩrĩte video ya Farouk Kibet agĩtindĩka deputy president Kithure Kindiki hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya president arĩ kũndũ gwĩtagwo Geria TTC na president nĩ kũinainaga akĩinĩrwo nyĩmbo cia kĩndũire cia gĩkalenjin deputy president we arũgamĩte hau kando Farouk nĩ onekanire agĩtindĩka deputy president akĩmwĩra athiĩ harĩa president yarĩ nĩgetha ona akĩarike rwĩmbo-inĩ Farouk oho anonekana mwena wa kũrĩa North Eastern hĩndĩ ya president arĩ icera kũndũ gũkũ nĩ onekanire akĩra gavana wa Mandera wĩtagwo Mohamed Adan amwĩrire arenge mĩario na aneane microphone na gavana hau no mĩario arengire na agĩcoka kũrĩa na microphone no Wahome wa Matinga nĩ aroiga maũndũ maya mothe Gachagua araragia atĩ nĩ matũhũhũ na Wahome wa Matinga akoiga atĩ Gachagua endaga maikare makĩmũturagĩria maru na nĩkĩo macokire kũmũingatithia na akoiga atĩ Gachagua ndabatiĩ gũkorwo agĩetherera andũ angĩ ta Farouk na Itumbĩ atĩ mathĩna marĩa na mũno werehereirie no nake mũruna wa Gachagua wĩtagwo Major Don karoiga nĩma andũ aya amwe ta Farouk na Itumbĩ nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria nginya gũkũmaga Gachagua deputy president atĩ andũ aya mendaga Gachagua atuĩke atĩ tarĩ o deputy president na rĩtwa no gũkorwo nĩo me wabici-inĩ atĩ makorwo nĩo mahana ta deputy president no Gachagua agakorwo nĩ deputy president rĩtwa tu na atĩ thĩna wokire tondũ nĩ makorire Gachagua nĩ mũndũ mũmũ gũkĩra ũrĩa meciragia Gachagua nĩ mũndũ muororo mũndũ megũka maikarĩre na marũgamĩre mũtwe magĩkora maũndũ matiarĩ ũguo na nĩkĩo mambĩrĩirie kũmũthinĩkania
Gachagua akiaria na ceceni ya KTN nĩ arũgĩte atĩ Itumbi hĩndĩ ĩrĩa president atarenda kwaria maũndũ mamwe nĩ makoragwo macorete nake atĩ mũcemanio ũgĩthiĩ na mbere Itumbi nĩ aingĩraga wabici-inĩ akera president atĩ mahinda maku ma mũcemanio na deputy waku nĩ mathirĩte na atĩ president ena mũcemanio ũngĩ kwoguo arĩkie mũcemanio ũyũ no Gachagua aroiga kumbe gĩkĩ kĩũndũ gĩothe nĩ hĩndĩ ĩrĩa president arenda kũrĩra ndeto imwe hĩndĩ ĩrĩa araigua ndeto imwe ndarenda gũkorwo agĩciarĩria kana ndarenda gũkorwo agĩcitwarithia na mbere gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ atĩ kĩrĩa gĩacoragwo na Gachagua aroiga atĩ president we mwenyewe nĩwe wandĩkagĩra Itumbi message akamwĩra wingĩre hĩndĩ ĩrĩa ngwambĩrĩria mũcemanio ũyũ nĩgetha uge ndĩna mũcemanio ũngĩ nĩgetha nake president ahote gwĩcembia maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno rĩu ndũmĩrĩri cia igoti nĩ ihithũranĩtie ũrĩa mwendia sugu wa ndawa cia kũrebia kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ arathondekete empire nene mũno me hamwe na nyina mũciari mũtumia wake na mwana wake mũndũ ũyũ etagwo Swale Yusuf Ahmed na no etagwo Kandereni na rĩmwe nĩ etagwo Kandereni na kũratuĩka atĩ ũyũ wĩtagwo Kandereni nĩ aracokanĩrĩirie ũtonga wa mirioni nyingĩ mũno ũyũ nĩ ũtonga ũronekana atĩ wonekanĩte na maũndũ maya ma wendia wa ndawa cia kũrebia na kĩũndũ gĩkĩ kĩrahithũranĩtio nĩ judgment kana ndũmĩrĩri ya itua rĩa igoti ya page 19 ĩrĩa ĩratemanĩtio nĩ Justice Patrick Otieno Swale ũyũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩwe wegwatĩire thoko yothe ya wendia wa ndawa cia kũrebia kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ ĩrĩa yarĩ ya ariũ a Kasha na manyitirwo magĩtwara kũrĩa Amerika thoko ĩyo matigire atĩ yoirwo nĩ mũndũ ũyũ ũretwo Kandereni Swale ũyũ acokire gũkua mweri 17 mweri ũyũ wa gatatũ mweri ũcio ũrathirire na akwĩrĩre kũrĩa mwena wa Kilifi nĩ ararĩ na mĩgũnda nĩ ararĩ na manyũmba kũrĩa mwena wa Mtwapa na indo ingĩ inyaganĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na kũratuĩka indo ici ciothe aragũrĩte na ndawa cia kũrebia na akĩgũra indo ici akoragwo agĩcigũra ehithanĩtie na marĩtwa ma andũ a famĩlĩ yake ihinda-inĩ rĩu mũrutwo wa Multimedia University wĩtagwo Sylvia Kimunto nake nĩ kũmenyekanĩte thutha wa ũthuthuria wa postmortem atĩ arakuĩte thutha wa gũitwo ũyũ mũrutwo nĩ gũitwo aitirwo Kimunto ararĩ wa mĩaka 19 na nĩ kũroneka no arahũragĩtwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe na no aronekanire na nguraro moko na nguraro ingĩ magũrũ nguraro ici cia moko mũno ironania atĩ Kimunto nĩ ageragia kwĩriĩra hĩndĩ ĩno agũthagwo mũtwe koguo akĩgeria kwĩriĩra na moko haha nĩ gwacokire kũgĩa nguraro ici cia moko mwĩrĩ wa Kimunto wakorirwo itangi-inĩ rĩa maĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa aikaraga thutha wa gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ agĩtwo kahinda-inĩ ga thikũ ithatũ mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno aretwo Eric Mutinda na nĩ anyitĩtwo na igoti nĩ rĩheanĩte rũtha mũndũ ũyũ ambia hingĩrwo thikũ 21 wakiri wa family wĩtagwo Danstan Omari nĩ aroiga atĩ mũirĩtu ũyũ oragĩirwo rumu-inĩ yake kũrĩa akomaga kana kũrĩa aikaraga na atĩ mwĩkũĩrwo ũyũ arĩkia kũmũraga nĩwe wacokire gũkua mwĩrĩ ũyũ wa Kimunto agĩthiĩ naguo rumu yake na akĩwĩiga kũu na gũtuĩkaga atĩ mũragani ũyũ athiĩ na mwĩrĩ ũyũ awĩkĩrire mũhuko-inĩ awĩkĩrire bagi-inĩ akĩwĩigĩrĩra o rĩrĩa agĩkoma naguo mwĩrĩ wĩ haha nake agĩkoma haha thutha-inĩ nĩguo acokire kwambatĩria mwĩrĩ ũyũ nginya mambarita-inĩ ma nyũmba kũrĩa matangi marĩ na agĩcoka gwĩkĩra mwĩrĩ ũyũ itangi-inĩ rĩa maĩ no Mari nĩ aroiga hena ũhoteku atĩ mũragani ũyũ ndarĩ wika tondũ ti raithi kwambatia mwĩrĩ wa mũirĩtu wa kiro 60 nginya mambarita-inĩ wĩ wika ũgereire ngathĩ-inĩ aroiga no gũkorwo kana hena ũhoteku atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrateithĩtio nĩ mũndũ ũngĩ ũtahotete kũnyitĩka ihinda-inĩ rĩu riboti njerũ nayo nĩ ĩroiga hakuhĩ ya nuthu ya andũ arĩa makoretwo makĩũragwo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ atumia 47% ya njũragano iria ikoretwo igĩtabanio ikoretwo ikĩrorerio atumia gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard no ririkane mũtu wa kũruga ngima njega ngima ĩna ũguni kũrĩ famĩlĩ yaku gũra mũtu wa Soko Maize Meal Grade 1 kuma gwa kambuni ĩtagwo Capo Industries na Soko Maize 1 Grade Soko Maize Meal Grade 1 nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩna ũguni mũnene harĩ gwaka mwĩrĩ waku we na famĩlĩ yaku gĩthiĩ kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard rĩu marũni marĩa matarahota kũrĩhĩka kana marũni marĩa maroneka matingĩrĩhĩka marũni maya kana ngombo ici nĩ ciongererekete na magakinya gĩkĩro gĩa kũmakania nĩ kũratuĩka atĩ mĩaka-inĩ ta 20 gũtirĩ gwakinya gĩkĩro kĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩa mathirĩ marĩa maheanĩtwo nĩ bengi na mathirĩ maya matingĩrĩhĩka nĩ ngombo iria ironeka ici itingĩrĩhĩka kana iria ironeka ona thaa ici itinarĩhwo ndari nĩ ironania atĩ mathirĩ ma bengi marĩa matangĩrĩhĩka nĩ makinyĩte ciringi birioni 700 kana gĩkĩro gĩa 17% kĩa ngombo ciothe iheanĩtwo nĩ mabengi nĩ kũratuĩka atĩ andũ aingĩ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha ngombo no mũno arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ ũrĩhi wa ngombo nĩ andũ arĩa maroneka me thĩinĩ wa sekta ya mĩako o ũndũ ũmwe na sekta ĩrĩa ĩtagwo ya ũthondeki wa indo kana manufacturing tũtiĩrĩga gũkinya haha mĩaka ta 20 handũ gũkorwo atĩ matirahota gũkorwo makĩrĩha marũni mao ma bengi kũratuĩka rĩa mũthia twanakinyia gĩkĩro ta gĩkĩ nĩ kahinda ka mĩaka 20 mĩhĩtũku birioni 700 iria andũ makombeirwo nĩ mabengi nĩroneka itingĩhota kũrĩhĩka ngathĩti
ya Daily Nation ndo kamiti ya wamura ni kamiti ya IEBC ni kuratwika ati ni ogereire maritwa magi matandatu hari andu aria shortlisted kana andu aria mathuranitio o riria interviews itigaritie thiku ikorwo igikika undu uyu guo mwene ni urehete nganja ciege wigiririki wa wamurani wa abitha a kamiti no ya bata kamiti ya ithurano andu aya atandatu mogereirwo na njira iri kiriga na ni hamwe na uria wari PC witagwo Hassan Nul Hassan he mundu witagwo Jibril Mari Mohammed hena Michael Ben Oliewo hena Charles Kipyegon Stephen Kibet odumwe na mundu uretwo Joel Mwita Daniel oyo nulo yo dagweta RCS wa mathako thirikari-ini ya Uhuru Kenyatta gathitio ni ratariria aya othe kuratuika ni mogereirwo na nulo yo kuratuika ni ethete gite kia gavana kuri mwena wa Mandera mwaka wa 2022 no gacoka gutungumana andu aya atandatu mari hamwe na andu 1356 aria makitie hoya ria gutuika chairman wa kamiti ya IEBC no maritwa ma andu aya matari ho kuratuika matiari ho hari maritwa ma andu aria mathuranitio kana aria shortlisted na nikio kwina nganja tondu maritwa maya maracokire kuoganirerio thutha mutheri na maracoka kuoganirerio na njira ina kiriga tayari mung'ethaniro ni ukoretwo ugiukirira mutaratara wa wamurani na makoiga mutaratara uyu wina magesha na makoiga giki ni kiundu kirekwo na njira ironania thirikari ina wara irenda gukungia maundu-ini megie ithurano cia mwaka wa 2027 ataramu wa maundu megie watho othe nao ni mokireirie uhoro uyu Bob Mkangi ni wakiri wega tuna ni umwe wale marikite gatibera twinayo ni aroiga giki ni kiundu kihota riu ningi gutemera kuria magoti-ini tondu andu amwe ni megwikora magitengera magoti-ini gukirira ndeto ino maundu megie IEBC ni maundu makoragwo mena ngucanio no riu ici ni ngucanio cigwikorwo igithii na mbere na kuongerereka ni undu wa andu aya gutuika ni mogereirwo thiini wa andu aria megwikithio interviews na makongererwo na njira iri kiriga githii na mbere na gatheti ino riu minister wa tene Justin Muturi ni atunyitwo arangeri eri a borithi aria arari nao Muturi ni aroiga ati eta speaker wa tene wa bunge ni abatie gukorwo na murangeri utanyihiirie umwe no arari na eri na aya othe ni arikitie gutunywo no nake mwaria wa borithi ni aroiga ndoi kana Muturi ni atunyitwo arangeri aroiga kiundu giki na ndari araigua nake minister wa internal security Kipchumba Murkomen akoiga onake ndoi na ndamenyete tondu Muturi korwo niguo ni angimwirite Muturi ni akoretwo akiaria ndeto nyingi cia gukirira thirikari na kiumia githiru ni arigitete President William Ruto ati ni mundu ugwati na mundu takinyaniirie utongoria wa bururi wa Kenya thengi wa murangeri Muturi kiwatho ni abatie gukorwo akiheagwo ngari imwe ya CC iretagwo ya 4-wheel drive ngari ya CC itanyiheire ngiri ithatu na ngari ino ibatie gukorwo igicenjio thutha wa miaka ina no abatie gukorwo akiheo pension ya gikiro kia 80% ya mushara wake uririkane ari speaker na agicoka gutungata speaker kahide-ini ka miaka ta ikumi koguo ni fikio abatie gukorwo na maundu macio mothe ndagweta uririkane gucagura box yaku tuna box ithathatu haha igiri hari icio ithathatu ciina ngiri igana rimwe wacagure wina ngiri igana rimwe hau box iyo ni gutumurwo na mbeca icio gukinyira thimu-ini yaku no wa ukihitie haha ngiri igana rimwe ugwire mwe no ri ungi wa bonus ciringi ngiri 20 ni gukorwo igikinyira andu 10 uri ugwika uguhinya star 462 hash ucagure box yaku urigura hinya star 462 hash ucagure box yaku ngirikia na maria me gatheti-ini ino ya Daily Nation uhutheri wa thimiti ni uthiite thi muno nginya ugakinya handu utari wakinya kahide-ini ka miaka 20 haria hangi ngugwetete maroni maria maraheanwo ni bengi matirarihika na gatheti yo nayo kugite ati maroni makinyite gikiro haria twiriga gukinya miaka 20 mihituku nayo gatheti ino ya Daily Nation iroiga uhutheri wa thimiti uthiite thi muno nginya handu tuteriga gukinya kahide-ini ka miaka 20 uguo ni kuga andu matiraka ndari cia ruhonge rwa githirikari ruhonge rwa ndari bururi-ini ni ironania ati uhuthiri wa thimiti ugwite na gikiro kia makiria ma 7.9% uririkane sekta ya miako ni sekta ya bata muno tondu andu aingi ni makorwo makiruta mawira thiini wa sekta ino ni kuga mawira maria andu mararutaga mawira macio ni ta gutari gatheti ino raiga ati ino sekta ya miako ni hiukite na gikiro itari ya hiuka kaide-ini ka miaka 20 na ati ria muthia twakinyite haha kwari hindi ya wathani wa Daniel Arap Moi Kenya National Bureau of Statistics kana ruhonge rwa ndari bururi-ini maroiga sekta ino iriga kurugwa uria igwite muthenya wa umuthi mwaka wa 2002 thimiti ni wahuthika muno hindi ya wathani wa Uhuru Kenyatta hindi yo niguo thimiti wahuthikire muno no rimwe sekta ino iragwa na igwite biu kahinda ka miaka 30 twakinya haria tukinyite muthenya wa umuthi thimiti kwaga kuhuthirwo ni kuga kuri andu marakaga hindi ya wathani wa Uhuru Kenyatta andu acio matiraka ni undu wa itumi nyingi na gukinyia hau macio mothe ni megatheti-ini no ririkane kugura mutu wa soko wathie nduka-ini tondu uyu ni mutu mwega uyu ni mutu wa ngima uria uthondekete